Nĩ mũtitũ-inĩ wa Kiriita kuria gatagati-inĩ ka mũtitũ ũyũ gwakĩtwo mĩcuha ĩrĩa ĩtagwo Ziplines. Aruti a wĩra a kambuni itiganĩte nĩ mokaga gũthũmũra na thutha wa wĩra mũingĩ wabici-inĩ magoka gwĩkenia. Gĩkoragwo cascade cia mĩtitũ, Aberdare forest ũmĩonage, na rũcinĩ ũngĩroka gũkũ no gũthiĩ wone mwena ũrĩa wa rũgongo nĩ ũgũkora Mount Kenya. Makĩria ma ũguo, kũrĩ kũndũ kũingĩ gwa gwĩkenia kaunti-ini kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere na gũthondeka. Maya thĩinĩ wa mũtaratara wa ku-develop tourism thĩinĩ wa county. Na kĩrĩa tũreka nĩ ku appeal to many people, particularly residents ya county ĩno ya Kiambu, magerie gũcerera gũkũ. Thutha wa gũcuha na kwĩrorera mĩtĩ, nyoni na nyamũ, aikari a Kiambu makarĩhio marĩhi ma mwanya kũingĩra thĩinĩ wa kũrĩa mangĩenda kũhurũkĩra na gũikĩria. Mbeca nĩ tũrĩhagia mbeca nini mũno, no rĩu tũkĩenda mbeca iria cia tourist acio nĩ marĩhaga mbeca nyingĩ, kwoguo 14 nĩ facility ĩmwe ĩrĩa ĩrĩhagĩra county mbeca mwena wa tourism. Thutha wa wĩra mũritũ, harĩ bata wa mũndũ kũnyitanĩra na arĩa mendanĩte kana arata nĩguo kũrihũra njoya na gũikĩria nĩguo ũgĩcoka wĩra ũgakorwo na mayũ merũ. Wĩra wothe ũtarĩ na kũhurũka nĩ ũtũmaga mũndũ wona athiĩ wĩra ũthaĩrĩre, na kwoguo harĩ bata mũruti wĩra wothe wona warĩkia wĩra waku ũthiĩ handũ ũngĩhota gũikĩria nĩguo kwaroka gũkĩa ũhote kũruta wĩra ũcio ũrĩ na kĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mũtitũ-inĩ wa Kiriita, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.